tariki 26 tariki 26 na mwaka wa 2021 tugikorwo tukiingira thiini wa ngathĩti ya Standard niguo tugikorwo tukirora hihi ni maundu mariku maya magikoretwo mandikitwo niguo tugitigire ati ciothe ni tugikorwo tugicinyita na njira iria ikiagiriire na koguo tukiambiriria ari uguo turoria resign hihi ni gutiga wira Uhuru big dilemma of Ruto haturaikoro riu tukimenyithia ati riu maundu ni makianjite gukorwo magicenjia wikorwo tukiona ati riu mundu gwitwo Uhuru ni ikoretwo riu aikarite gatagataini atakumenya nirio kana eteyo ana hihi mundu gwitwo Ruto ni kurisainia kana kweheria ukorwo akieherio ana hihi maukorwo magithie na mbere kinya riria githurano kinene igaikorwo igikinya ino ni ndeto iria irongoreirio thiini wa ngathĩti ya Standard iria yandikitwo na maandiko manene guku kana thiini wa ngathĩti ino haha tugikorwo tukirora ningi mwena uria ungi turaikorwo tukiona ati uria maundu ningi manjite ukorwo magicenjia haha tugikorwo tukiona mundu gwitwo Kalonzo Musyoka riu ni aikoretwo anjite ukorwo akimurikwo ni undu wa mugunda uria waikoretwo kana uria waikoretwo ukigwetwo hihi atinya kuruhanetie naguo na tugikorwo tukiona ni athiete thiini wa ruhonge rwa utuiria bururi-ini rwa DCI witigira atinya ikorwo agitwara document iria ciagiriire witigira atinya ikorwo akimenyeka kana niwe waikoretwo ekuruhania na mugunda uyu ha ningi turaiko tukiro Matiang'i aikoretwo riu amurikite mbeu njithi ondumwe na andu aria maikoragwo makihuthira nenda cia kiriu ikorwo makirwo ati kuhuthira irumi ondumwe na news kana maundu matari mao mana kihoto ni maikorwo makioerwo makinya ningi mundu gwitwo makohanira ikorwo riu akiuga ati riu tuthiete wega muno ikorwo tugitwarithia kana ciana iria ikorirwo igika kiania KCPE mwaka-ini wa 2020 maikoretwo maingirite form 1 na njira ikiri njega kugo ni maraikorwo makihoka ikorwo magitwara ciana ici igana kwa igana maikorwo makiingira mathukuru-ini ma thekondarĩ haha tuingire karatathi-ini ga gatatu Gatari gatatu ngathĩti ino ya Standard ira ikorwo riu ikimurika uhoro wa jaji uria uraikorirwo agituithania maundu na njira njega muno makiria turaikorwo tukiona ati maundu maria maraikorirwo makirorwo muthenya wa ira ni jaji aikinya handu ikorwo ati agitatua maundu maria mothe maikoretwo mekiritwo thiini wa ihiko na haha ni thutha wa eri aria maraikoretwo mathiete igoti-ini ni undu wa ikorwo makiuga ati ni wega maikorwo magitigana tondu ni marakiona ati maundu matiragiuka na njira iria yagiriire no na kuri oguo mucirithania uyu arakorirwo akioya makinya mega muno mawitigira akiuria ciuria iria ciagirwo korwo ikirumbuyo hindi andu maraikorwo magikarania kana kapo o yothe igikorwo ikindu kimwe na turaikorwo tugitwarithia na njira njega ngikorwo ngiona ati mundu gwitwo kana andu aya eri aria turaikorwo riu tukinengerwo maritwa maria tugikorwo tukirumbuania namo imwe kwa imwe maraikorwo makirwo ati riu jaji araikorirwo kana George ana mucirithania uyu gwitwo Ruben Nyakundi muthenya wa ira ni araikorirwo agiukirira uhoro wa couples area iraikorirwo ikimurikwo maundu megie nyumba ya rumu kana nyumba ya na haria thiini kana maundu mao ma kiwendo ha turaikorwo riu tugitaririo riu ati marriage kana mahiko ana ihiko ni gikoragwo riu igituikanga nyundu wa maundu meri maria maikoragwo maikuruhania thiini wa kihiko na riu araikorirwo akinimo kana ngathĩti ino iraikorwo ikioya maritwa ma airitu mutumia ona muthuri uyu uria rimwe uraikorwo akinengerwo ritwa ria NO na BKJ aya haraikorwo hakirwo mutumia uria uraikorwo akihuthira ritwa ria RNO araikuika ati nyaraikoretwo okiriire muthuri we ni undu wa witigira ati nyaraikoretwo muikitie nja uhoro wa kumusupport kana uhoro wa kumunengere support iria yagiriire thiini wa kihiko undu muna gukorwo ati atari na wendo uria wagiriire ningi nyaraikoretwo arongoreirie uhoro wigie wikorwo ati akimurora na njira iria yagiriire na kindu kia muico ni kumuima kindu gigwitwo conjugal rights kana ndeto ino ya kuonana haturaikoro riu tugitaririo muthuri uyu akinyara ikorirwo nake akiuga ati onake mutumia wake na mukoretwo akimuiyukia na njira iria yagiriire wituika ati akoretwo agisupport family yake uria kwagiriire no nake mutumia na ikoragwo akioya undu uyu no ritu akiona tatari undu ikoragwo agika thiini wa muci ucio ona kuri oguo jaji ogwitwo Nyakundi nyara ikorirwo riu akioya ikinya ya gwitigirira ati nyamathikiriria mari yothe no nake nyara ikinyira handu riu arakienda gukorwo akimenya kana uhoro uria araikorirwo akiuga ni mwagiriirwo gukorwo kana ni aroririe
arie kana arakorirwo akiuga ati ni gukorwo akiuria ciuria nini iria cirakuruhania na uhoro wa kihiko na haha niho araikorirwo riu agicokia thauti yake thi kuringana uria arakoragwo akiaria ukiro akionania ati uhoro uyu wa kuonana kimwiri ndwagirwo gukorwo ati ukionererio kana ukianirirwo muno mbere ya muingi na haha niho araikorirwo riu agicoka thi na araikorwo akiaria toguo Joshua Macharia aikorwo akiaria niki kingituma wage kuyukia muthuri hindi arakorwo agika tu maundu twa mucii undu umwe na kunyitira uhoro wa gwaku mucii undu ucio ngi ni araikorirwo akiuria kungikinya atia muthuri akoragwo agitiganiria mutumia wake na akauma na kuunja akariganirwo ati he kiumbe akirehire gwake mucii undu ucio ngi araikorwo akiuria ungitiga atia mwendwa waku mucii ugathikurura na kuu bara kana ukagiocereirwo undu ucio ngi ni araikinyire handu arauga ati he kiheo twakorirwo tukinengerwo ni mwathani na kihiko gitirabatara gukorwo gikicirio uhoro wa ciana no agirirwo gukorwo ugiciria maundu maria mwagirwo gukorwo mugika muthuri na mutumia na mangiaga ihiko nyingi niho ciikoragwo ikigwa arauga ati kindu kimwe kiaheanirwo ni mwathani ni maundu maya maragwetwo maretwo conjugal rights iria ciragituika ati ni kuonana kwa muthuri na mutumia undu uyu Nyakundi araikorirwo akiuga ati mangiaga ihiko nyingi ni gikoragwo ikigwithio tathiei mwicirie uhoro wa kihiko kianyu haha niho araikorirwo agithie na mbere na araikorwo agitenderia maundu maya maria maraikorirwo makimurikwo muno na araikorwo akiuga ati kiheo giki maheirwo ni mwathani ni magirwo gukorwo magikionjorithia na matige gwiciria uhoro wa ciana hindi ciothe muthuri na mutumia marakorwo makiingira thiini wa bedroom ha maraikorwo makirwo ati giki ni kiheo kingi koragwo agikorwo ni mwatwarithania uria kwagiriire giki ni kiheo kingi mwathani agikoragwo kimunengere gia ciana na rugano ruu rugatenderio wega thiini wa karatathi ga gatatu mwena-ini wa urio mwena wa motho thiini wa ngatheti ino riu turaikorwo tukiona ati mweri uyu tukiri kuma tariki 25 kinya tariki 29 niguo uikorwo ati kwina mithiire o ndumwe na thama cia nyamu cia githaka haturaiko tukiro riu TikTok ni imwe ikoretwe huthiritwo muno na iri andu ingi magikorwo magiciria ati TikTok ikoragwo ihoro ya gwikira tu clips turia twa comedy o ndumwe na kuina nyimbo riu ungikorwo ati urite muno tondu kuria thiini wa Masai Mara riu turaikorwo tukionia ati nyamu ni igwikorwo riu ikianjiriria gukorwo igithama kuma mwena uyu guthi mwena uyu ungi kuhitukira ngongo o ndumwe na meikuruko kuingira njui o ndumwe kiumagira na iciothe cigwikorwo igitenderia thiini wa rurenda rwa TikTok haturaiko tukirwo Kenya Tourist Board o ndumwe na International Fund of Animal Welfare ni maikorwo ati makihuthira kanya gaka haria maraikorwo makihuthira hashtag ya Great Migration ino ni challenge ire ikorwo igikirwo thiini wa nenda-ini cia TikTok iria iraituika ati ni ikorwo ikimurikwo muno makiria ikionania nyamu ici cigikorwo igithama kuma mwena uyu guthi mwena uyu ungi uragituika ati social media ciothe ni igaikorwo ikihuthirwo muthenya uyu kuma tariki 25 haturaiko tukirwo ni thaa 4 cia kiroko kinya thaa 8 cia hwaini o ndumwe na mathaa ma kiroko maria marakioneka thinacara na nuthu cia kiroko na thaa kinya thaa 2 nyamu ici ni igaikorwo cigithama kuma mwena uyu guthi mwena uyu ungi thaiko tukirwo Africa Wildlife Foundation and Masai Mara National Reserve ani amwe magaikorwo ati makihuthira nenda cia kwao niguo gutigira ati ni magaikorwo makiandika uhoro uyu wa thama cia nyamu iria tugaga ni KTB haturaiko tukirwo kuringana na Betty Leida uyu ni KTB Chief Executive Officer aikorirwo akiuga ati makuhuthira ihinda riri na njira njega makihuthira thiini wa TikTok o ndumwe na nenda ici ingi witigira ati maikorwo makiendia na gutariria andu aria angi me mabũrũri ma nanja maikorwo magitaririo kiheo kiria maikoretwo mahetwo guku bũrũri-ini ya gukorwo tukirora maundu megie nyamu o thiini wa karatathi gaka gatatu haria Kianda twaiko tukiona riu Bishop wa Grace kana House of Grace ni araikorirwo riu akiuria igoti ikorwo magika DNA ya kumenya kana gaka araikoretwo athitangitwo na gukorwo akirwo ati ni aririhaga kana agikorwo akiurio kana ni aririhaga ciringi 1,000 o mweri riu ni araitwikire ati ni maikorirwo magicoka igoti-ini haria maraikorirwo makirugamira kana akirugamirwo no wakiri wake na kuria mucirithania uria uikoretwo arugamira
rũgamĩrĩire macira ma ciana gũkũ bũrũri-inĩ ũgwĩtwo Festus Teril agĩkorwo akĩmwĩra atĩ rĩu nĩ aragĩkorwo akĩenda ũgĩkorwo akĩmenya ciringi ici ngiri 10 iria aragĩkorirwo akiuga atĩ nĩarĩonaga o mweri kana ũhoro wa gũkorwo akĩrera kana gaka ka mĩaka 2 harĩa aragĩkorirwo agĩtwarĩrwo kana agĩtwarwo igoti-inĩ nĩguo atigĩrĩre atĩ nĩagĩkorwo akĩrora maũndũ maya rĩu nĩaragĩkorirwo akiuga atĩ nĩmarenda DNA nĩguo magĩkorwo makĩmenya kana mwana ũyũ nĩ wao. Haha aragĩkorirwo akĩrũgamĩrĩrwo nĩ mũndũ ũgwĩtwo wakiri ũgwĩtwo Festus Njoroge ũrĩa ũragĩkorirwo rĩu agĩtwara mandĩkithia maya thĩinĩ wa igoti. Wagĩtuĩka atĩ mũrĩithi aragĩkorirwo ningĩ nĩ aragĩkorirwo akĩũria media ikorwo ikiehera thĩinĩ wa kesi yake nĩguo gũtigĩrĩra atĩ gũtirĩ maũndũ mangĩ magũkorwo makimenyeka hihi na nja wa thĩinĩ wa ndũgũ ĩno ĩragĩtuĩka atĩ nĩyagĩthiaga na mbere. Wagĩtuĩka mũtumia ũyũ nĩ aragĩkorirwo akĩrũgamĩrĩrwo nĩ wakiri ũgwĩtwo Dansan kana Dantan Omari ũrĩa ũragĩtuĩkire atĩ nĩaragĩkorirwo akiuga atĩ onokorwo nĩ maragĩtia DNA akiuga atĩ ti ũndũ mũru no magũkorwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa igoti-inĩ rĩrĩ. Haha tũgĩkorwo tũgĩtendererio wega thĩinĩ wa karatathi ga gatatũ tũkĩingĩra thĩinĩ wa karatathi ga kana tũragĩkorwo rĩu tũgĩtarĩria rũgano rwĩ haha ũguo rũrĩa rũragĩkorwo rũkiuga ũhoro wa CS ũgwĩtwo Makoha ũrĩa ũragĩtuĩkire atĩ akiuga atĩ no nginya tũgĩkorwo tũgĩtwara ciana 100% thĩinĩ wa mathukuru ma thekondarĩ. Haha tũragĩkorwo tũkĩrwo rĩu ministry nĩ ĩragĩkorirwo rĩu ĩkĩrora atĩ no nginya tũgĩkorwo tũgĩtwara ciana ici thukuru igĩtigĩrĩra atĩ iria ciothe iragĩkorirwo igĩka kĩgeranio gĩa mwaka wa 2020 gĩa KCPE no nginya magĩkorwo magĩthiĩ na mbere kũrĩkĩrĩria kinya form 1. Haha tũragĩkorwo tũkĩrwo nĩ ĩroneka rĩu nĩ yanjĩte gũkorwo ĩgĩkũra matunda mega tũkĩona atĩ kaunti nyingĩ nĩ igĩkoretwo ikinyĩtie 100% na gĩcunjĩ kĩa 100% na angĩ magĩkorwo methĩ na percentage ya 10 arĩa maragĩtuĩka atĩ makinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 90%. Mũthenya wa ira Education Cabinet Secretary gũtwo Professor George Makoha nĩ aragĩkorirwo rĩu akiuga atĩ kũrĩ andũ makinyĩtie ũndũ kana mambatĩire na njĩra njega akĩmũrĩka kaunti ya Nyĩrĩ ĩrĩa ĩragĩtuĩka ona nĩ ĩkĩrĩtie ĩgagĩkinyia 100% arĩa magĩkoretwo maingĩrĩte form 1 na angĩ magĩkorwo makĩrwo atĩ kaunti iria igĩkoretwo ningĩ ciambatĩire wega nĩ Nyarenda ũndũ ũmwe na kũrĩ mwena kana Nyarĩkorirwo akiuga kũrĩ mwena wa Nyarenda ũrĩa Kisumu County arĩa aragĩkorirwo akiuga atĩ nĩ maragĩkorwo makĩgeria kũgucia andũ arĩa mothe makĩrĩ kũrĩa slamu-inĩ nĩguo matigĩrĩre atĩ nĩ maragĩkorwo makĩingĩra form 1. Haha aragĩkorirwo akiuga atĩ nĩ aragĩkorirwo akĩamũkĩra ciana ithatũ iria iragĩkoretwo inyitĩte makĩria max 350 na iria iragĩtuĩka atĩ cikũrĩa slamu-inĩ ĩno ya kũrĩa mwena wa Gĩthumo iria iragĩtuĩka atĩ ciana ici iragĩtĩte gũkorwo igĩthiĩ nĩ ũndũ wa kwaga kĩndũ gĩgwĩtwo mbeca. Haha aragĩkorirwo akiuga kaunti iria itongoretie gũkorwo igĩthiĩ na njĩra njega nĩ Nyĩrĩ, Nyamira, Mandera o ũndũ ũmwe na Kisii, Nyandarua, Wajir. Haha tũgagĩkorwo tũkĩonia atĩ kaunti ingĩ ĩmũrĩkĩtwo wega nĩ Homa Bay, Kirinyaga, Migori o ũndũ ũmwe na Kiambu iria igĩkinyĩtie gĩcunjĩ kĩa 90 harĩ kinya 95%. Haha tũragĩkorwo tũkĩonio rĩu kwĩ kũndũ wĩna makĩria kana manyihĩte magĩtuĩka atĩ matwarĩte ciana kuma gĩcunjĩ kĩa 50 kinya 70% na kũrĩa nĩ mwena wa gĩcũa-inĩ. Haha ĩkorwo akiuga atĩ magũgĩkorwo makĩamba kambĩ kũndũ kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ gwĩtigĩra atĩ magĩkorwo makĩmenya hihi nĩkĩ kĩrakĩrĩa kĩngĩ. Tũkĩingĩra karatathi ga gatano ngathĩti ĩno ya Standard tũgagĩkorwo rĩu tũkĩonio Kalonzo nĩ aragĩkorirwo augĩte atĩ nĩ agũthitanga mũndũ ũgwĩtwo Deputy President William Ruto nĩ ũndũ wa mĩario ĩrĩa agĩkorirwo akĩrongoreria ũhoro wa mũgũnda ũrĩa wekũĩirwo kana ũgĩtuĩka atĩ nĩ ũgwĩkũĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo Musyoka nĩ agĩkoretwo akĩwoya na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Haha tũragĩkorwo tũkĩrwo DP kũrĩ mweri-inĩ wa Januari kana wa mwambĩrĩrio wa mwaka nĩ agĩkorirwo akiuga atĩ Kalonzo nĩ akuruhanĩtie na mũgũnda wa NYS ũrĩa ũragĩtuĩka atĩ nĩ wagĩkoretwo woetwo na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Ũragĩtuĩka Kalonzo nĩ aragĩkorirwo athiĩte thĩinĩ wa rũhenge rwa ũtuĩria bũrũri-inĩ rwa DCI harĩa aragĩkorirwo athiĩte kũrĩa headquarter harĩa aragĩkorirwo akĩhũthĩra ithaa rĩgima kuma thaa 4:30 cia kĩroko. Haha tũragĩkorwo tũkĩrwo mũtongoria ũyũ wa Wiper nĩ aragĩkorirwo rĩu akĩonania atĩ akiuga atĩ nĩ maheni marĩa magĩkoretwo manĩkĩtwo nĩ mũnini wa mũtongoria wa bũrũri na arĩa aragĩkorwo akiuga atĩ amwe magĩkoretwo magĩka maũndũ makĩmenyaga o nĩo magĩkoretwo maiyĩte mĩgũnda gũkũ bũrũri-inĩ. Haha aragĩkorirwo akiuga atĩ agũtwarĩte maratathi nĩ ũndũ wa gwĩtigĩrĩra atĩ nĩmakĩmenyeka uma harĩa ũkĩrĩ thĩinĩ wa rũhonge rũrũ rwa DCI. Haha tũragĩkorwo tũkĩrwo Kalonzo aragĩkorirwo akiuga atĩ DCI agĩkorwo atĩ makĩoya evidence ĩnoti gũgĩtuĩka atĩ gũtirĩ kĩndũ ona kĩmwe angĩkorwo akuruhanĩtio nakĩo. Haha tũragĩkorwo tũkĩrwo atĩ nĩ agĩkorwo atĩ DCI kana
rũhonge rũrũ rwa DCI rũkorwo rũkĩrora atĩ rũkwenda gũkorwo rũkĩmenya hihi nĩ atĩ agũgĩkorwo akĩgweterwo ũhoro wa mĩgũnda ĩno gũtuĩka atĩ nĩakĩenda gũkorwo akĩrũgama gĩthurano kĩa mwaka-inĩ kana gĩtĩ gĩa president mwaka-inĩ wa 2022. Kalonzo araikoretwo arĩ mũmemba wa One Kenya Alliance harĩa haragĩtuĩka atĩ manyitanĩte na mũndũ ũgwĩtwo National Congress ũgwĩtwo Musalia Mudavadi, KANU chairman ũgwĩtwo Gideon Moi, ũndũ ũmwe na Moses Wetangula wa Ford Kenya. Aya maragĩtuĩka nĩ manjĩte gũkorwo makĩarĩra nĩ ũndũ wa gĩthurano gĩũkĩte, na marakiuga atĩ kana mũndũ ũgwĩtwo Kalonzo agĩkorwo akĩthita mũndũ ũgwĩtwo deputy president, ũkiuga atĩ aramũtindĩkĩrĩria nĩ ũndũ wa gũgĩtuĩka atĩ nĩ arakĩrũgama gĩtĩ na nĩ arona nĩ akamũtoria. Maragĩkoretwo anyitĩrĩirwo nĩ wakiri wake ũgwĩtwo James Olengo, nĩ senator wa kũrĩa mwena wa Siaya, ũndũ ũmwe na Mutula Kilonzo Jr. ũrĩa ũkĩrĩ senator wa kũrĩa mwena wa Mayakos. Haha twagĩkorwo tũtwarithĩtio wega thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Standard karatathi ga gatano. Thiĩte karatathi ga gatandatũ o ũndũ ũmwe na karatathi ka mũgwanja, rĩu tũragĩkorwo tũkĩrwo atĩ ũrĩa Uhuru thĩinĩ wa Dairema kana ataramenya rĩu makũrora naku thutha wa gũkorwo atĩ akĩona hihi nĩ atĩa mũndũ ũgwĩtwo William Ruto agũkorwo agĩka. Haha tũragĩkorwo tũkĩũrio atĩ what do we do Ruto? Haha tũragĩkorwo tũkĩrora atĩ rĩu nĩ ararigwo agwĩka atĩa. Haha tũragĩkorwo tũgĩtarĩrio thĩinĩ wa ngathĩti ĩno ya Standard atĩ Deputy President William Ruto rĩu agĩkoretwo atĩ me hamwe mena mũtongoria wa bũrũri Uhuru Mũigai wa Kenyatta wa tamu ya kerĩ. Rĩu gĩtuĩka atĩ tamu ĩno ya kerĩ nĩ yagĩkorirwo ĩkĩingĩra mathĩna thutha wa ngeithi cia gĩceceng'a gũkorwo ikĩgeithanio nĩ atongoria aya, nĩ mũtongoria wa ODM o ũndũ ũmwe na mũtongoria wa bũrũri Uhuru Mũigai wa Kenyatta. Hatũragĩkorwo rĩu tũgĩtarĩrio na tũgakĩrwo atĩ deputy president rĩu nĩagĩkoretwo atindĩkĩrĩirio haraihu gũkĩona atĩ mũtongoria wa bũrũri agĩkoretwo ahostete senior editor thĩinĩ wa bũrũri ũyũ maragĩkorirwo makĩmwĩra kana nĩ maroririe kĩũria kĩgiĩ mũnini wake, na harĩa aragĩkorirwo agĩtenderia na akiuga atĩ mũtongoria wa bũrũri arakĩũria atĩ mũnini wake agĩkorwo ndaiganĩire nĩ thirikari ĩrĩa aragĩkorwo akĩhũthĩka kana agĩkoretwo athurĩtwo nĩyo. Rĩu haha nĩagĩrĩirwo gũkorwo akĩyeheria. Hatũragĩkorwo tũkĩrwo rĩu gatiba koretwo mũrĩkĩte maũndũ marĩa magĩrĩirwo gũkorwo makweheria mũnini wa mũtongoria wa bũrũri. Na tũragĩkorwo tũkĩrwo ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo atĩ arwarĩte na akoneka hihi ena thĩna wa meciria. Ũndũ ũcio ũngĩ tũragĩkorwo tũkĩrwo Nguo mũnini wa mũtongoria wa bũrũri agĩkorwo akĩehera gĩtĩ-inĩ no impeachirwo kana gũkorwo akĩeherio nĩ ambunge o ũndũ ũmwe na kana ambunge arĩa tũragĩkorwo tũkiuga nĩ mbunge ya bũrũri o ũndũ ũmwe na senator. Haha tũragĩkorwo rĩu tũgĩtendererio wega thĩinĩ wa gatiba karĩa kahĩtũkirio mwaka wa 2010 atĩ nĩ karagĩkorwo rĩu gakiuga atĩ mangĩkorwo hihi no magĩkorwo makĩenda kũ impeach mũndũ ũgwĩtwo deputy president no mathire thĩinĩ wa National Assembly mahũthĩre thanda ya members, na harĩa tũragĩtuĩka atĩ mangĩtuĩka atĩ nĩ magĩkinyia gũtwara ino methanda rĩu haha nĩ magĩkorwo makĩrorwo arĩa magagĩkorwo magĩsupport kweherio kwa mũnini wa mũtongoria wa bũrũri makinye tu thanda ya members no gũkorwo magũtwara motion ĩno thĩinĩ wa Senate. Na haha nĩho ĩgũkorwo ĩgĩbũtĩrwo na mũnini wa mũtongoria wa bũrũri agĩkorwo akĩeherio gĩtĩ-inĩ. Ũndũ ũyũ nĩ ũkoretwo ũkĩgwetwo ing'ang'a-inĩ kũrĩa atongoria ngũrani mambĩrĩrie na kĩama kĩa Musalia Mudavadi kĩa ANC nĩ gĩagĩkoretwo kiugĩte nĩ gĩkorwo gĩkĩ impeach mũnini wa mũtongoria wa bũrũri, na kũrĩa magĩkorirwo makĩrwo atĩ rĩu nĩ ũndũ ũtangĩhanĩka gũtuĩka atĩ namba yao yakĩrĩ nini mũno thĩinĩ wa mbunge. Ningĩ atongoria angĩ magĩkoretwo magwetete nĩ magwetete nĩ atongoria a kĩama kĩa ODM, na kũrĩa atongoria arĩa magĩkoragwo makĩnyita mbaru mũnini wa mũtongoria wa bũrũri magĩkoretwo makĩmera atĩ rehei ndereti ĩyo tũgĩkorwo tũkĩmĩarĩrĩria tũmĩetereire mũno thĩinĩ wa mbunge. Haha tũragĩkorwo tũkĩrwo mũndũ ũgwĩtwo Raila Amolo Odinga thĩinĩ wa kampu yake nĩ ĩkoretwo rĩu ĩkĩoneka atĩ nĩ iratindĩkĩrĩria mũndũ gwĩtwo William Ruto agĩkorwo akĩresign we mwenyewe handũ ha gũtigĩrĩra atĩ nĩ agĩkorwo akĩeherio. Haha tũragĩkorwo tũkĩrwo mũnini wa kana mũndũ gwĩtwo vice chair wa kĩama kĩa Jubilee gwĩtwo David Mũrathe nĩ agĩkoretwo akiuga atĩ kwĩna maũndũ mabangĩtwo na nĩ magĩrĩirwo gũkorwo makĩrorwo mũno thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Na haha aragĩkorwo akiuga ũndũ wa mbere nĩ gũkorwo atĩ nĩ eheretie kana nĩ meheretie atongoria arĩa magĩkoretwo marehete thĩinĩ wa kĩama kĩa Jubilee, na rĩu nĩ magĩkoretwo marongoreirie atĩ no meherie
ona deputy party leader thini wa kiama kia Jubilee. Haturaiko tukirwo ni athathauri a uteti bururi-ini maikorwo makiuga ati Uhuru Muigai wa Kenyatta na kanya gukorwo ati akieheria kana akieheria munini wake thini wa kiama kia Jubilee. No na kuri oguo maikorwo makimenereria horo makiuga ati ni horo muritu muno uri ungikorwo ati ukihanika angikorwo ati no maikorwo magithie thini wa kamiti yao witigirira ati ni aikorwo ikirorwo na njira iria yagirire wituika ati maundu maria mangikorwo mamurikitwo marakioneka ati no marehe thina wituika ati munini wa mutongoria wa bururi angituika ati nya ukorwo akieherio no gukorirwo ati kwina mucemanio uri ungikorwo uri wa kumweheria thini wa kiama giki kia Jubilee. No na kuri oguo akiuga ati kiama kia Jubilee wa mbere ni kiama gikoretwo gikuite na kungu wituika ati no gikorwo gicemania ati kieheria ati munini wa kiama giki kana munini wa mutongoria wa kiama giki no maikorwo maremetwo gia biu. Turaikoro tukimurikirwo atongoria aria maikoretwo me Faiza president thini wa bururi uyu na makoretwo makiehera na njira cia mwanya tukione njira Mogi Odinga ni akoretwo asavite thini kuma December mwaka-ini wa 1964 na turaikoro riu tukionio ati gitumi kia gukorwo akiehera turaikoro tugitaririo na njira njega tukirwo ati eherire onoko ni maturanite wega na mutongoria wa bururi wa hindi yo gwitwo Jomo Kenyatta ni maikorirwo akioneka ati hihi taraikorwo agitindikiriria ugikorwo ati ni aratara mutongoria uyu kumuonia ati tatari undu araikorwo agika akirwo ati ni agire loyalty thini wa kiama. Joseph Mulumbi onake agikorirwo gisafu mwaka-ini wa 1966 kuma Mei kinya November mwaka ucio wakioneka ati nyasavire kahinda kanini muno uragituika ati state kana a government statement iria ikorirwo erekereirie ugire ati ni kurwara arwarite. No na kuri oguo wacokire ukikorwo ukirwo ati ni corruption yatumire aikorwo akieheria. Gideon Arap Moi aikorirwo gisafu thini wa kuma January 5 1967 na kinya 1978 haragituika ati eherire wira-ini wa deputy president ni undu wa gukorwo ati ni athuritwo eta president. Tugathie kwi mundu gwitwo Mwai wa Kibaki kuma 1978 kinya 1988 ya ni miaka 10 yagituika ati ni aikorirwo endetwo muno ni mutongoria uria wari hindi yo gwitwo Daniel Arap Moi na ukuragituika ati relationship yao ni agithire iregerete gukioneka ati ni maikoragwo ati making'eng'ana ni undu wa gwituika ati ni akiendaga giti kia president. Josephat Karaja uyu aikorirwo kuma 1988 kinya 1989 kuma March kinya February turaikoro tukirwo ati ni aikorirwo akioneka onake ni arathukia kiwatho uringano uria maikoretwo maikarite. George Saitoti uria wari 1989 kinya 1999 agituika ati ni aikoretwo nimitwo ni kana ndakoretwo ahetwo wira ni president wa hindi yo gwitwo Mwai agitwo Moi na twaiko tukionio ati aikorirwo akieherio ni gwituika ati aikoretwo amurikitwo ni andu aria makiri thini wa thirikari. Twakionio Musalia Mudavadi, Michael Kijana, Mudi Awori, Kalonzo Musyoka na riu ndeke ni William Ruto uria riu urikoretwo wi hatikaini thutha wa gukorwo ati matiratindikana wega na mutongoria wake. Tugithikara tiga kanana turaikoro tukirwo ni mundu gwitwo governor ugwitwo Kimemia ikoretwo menereirie ministry ya mai bururi-ini wituika ati manjite gukorwo makiongerera charges cia mai. Turaikoro tukirwo ati Council of Governors COG iria raikorirwo gitongorio ni mundu gwitwo governor Kimemia aikorwo niwe unyitirire thini wa ruhonge rwa mai bururi-ini. Araituika ati niwe governor wa kure mwena wa Nyandarua uria raikorirwo akimenereria mundu gwitwo Sisiri Kariuki uyu ni cabinet secretary wa mai bururi-ini aikorwo akimwira ati maragithie na njira iria itagirire wituika ati ni magirwo korwo maikuruhania Council of Governors niguo gutigirira ati ni maikorwo makimenya hihi kuongerera kwa mai kurokira na njira ihana atia. Ningi turaikoro tukirwo thini wa karatathi gaka kanana uhoro wa Mount Kenya uria ikoretwo yanjite gukorwo igibanga ni undu wa githurano giukite. Turaikoro tugitariria ati githurano giki ikoretwo kimurikitwo muno na aria turona magavana kata governor wa kure mwena wa Kirinyaga gwitwo Anne Waiguru Ndiritu Muriithi wa Laikipia undu mwe
na MP wa kura mwena wa Ndarago gwitwo Jeremiah Kioni ira ni maraikorirwo makioneka ati ni manjitie gukorwo magibanga gwituika ati ni makunyagia atongoria a Mount Kenya matigire ati ni makiingira kuri ciama ici ciothe niguo gutigira ati ni manjiriria gukorwo magibanga mone no magikorwo makinyitira mwaka-ini wa 2022 wa iguru aikorirwo akiuga ati ni turoneka ati tutebangite ni gwitigirira ati tutikoretwo twibangite no gaikorwo akioya matamu ma wathani thiini wa Mount Kenya thutha wa mutongoria wa bururi gukorwo riu akiehera haturaikoro ningi karatathi ga 11 tukiingira tukiona ati Mutakije uria wakikuruhanitie na thabari ria athiagwo ni mundu gwitwo Deputy President William Ruto mwena wa Uganda uragituika ati gutire handu mahutanitie na andu megwitwo Equity haturaikoro tukirwo ati Deputy President ni aikoretwo agithie kure mwena wa Uganda kure arigiririe thabari yake no ni makiri na muhuri wa biashara uria wetagwo Harun Aidin uria wagitwikite ati ni aikoretwo ang'eng'anitwo gukorwo ati ni akuoya bilioni 15 etaroni thiini wa bengi ya Equity uragitwika top manager uria urakirikorirwo akiaria augire Turkish National Persona agitwika ati ndaikoretwo oete mbeca ona iriku thiini wa kundu gugwitwo Equity na haturaiko tukirwo ati omaheanaga bilioni iria kana mbeca iria mangihena nyingi muno marakiuga ni bilioni 2.5 na koguo ikinyite ati uhoro wa bilioni 15 acio matigikoretwo me Equity kuringana na Gerard Waruwe one Equity Bank Managing Director aikorirwo akiuga ati Christine Brown one Legal Affairs Director na Samuel Gitwekeli one Group Chief Risk and Compliance Officer ni maraikorirwo mareganite na uhoro uyu haria maraikorirwo magithie thiini wa committee ya bunge kuria maraikoretwo matariine na marakiuga ati gutiri handu mena relationship ya mundu gwitwa Aidine undu mwe na mundu kana biashara aragituika ati nyagithia kuhura kuria mwena wa Uganda na aikorwo akiuga ati ndemutiri handu mahuthanirite either imwe kwa imwe kana kuthira indirect thiini wa group iria mareta Day Group Limited ine ikoragwo nyitirire Equity rugano ruru rugatenderio wega thiini wa karatathi ga 10 na tugithie turikiriirie turaikorwo tukiona riu andu aria maikoragwo makihuthira social media maraikorwo riu makionyo ni mundu gwitwo Fred Matiang'i uyu ni minister wa interior thiini wa bururi wa Kenya no ri raikorwo akiuga ati ni meharirie nyundu wa githurano giukite wagituika ati gutire ihiga kana mucinga kana bullet any igaikorwo igeikio thutha wa githurano wituika ati ni mabangite maundu na njira njega ikorwo akimenereria aria mangikorwo makihuthira social media makirwo ati ni makuerwo makinya maruru aikono ukorwo ukirumana kana uhuthire language ire tagirire kana uheane mohoro na njira ire tagirire kana kuheana mohoro matari na kinyi niguo gutigira ati we no waikorwo ati ukiendia social media yaku na kuhenania na gwika maundu maria matagirire wakiuga ati mundu wothe ukuhuthira social media na njira ire tagirire aukorwo akionio kando na ukorwo akimenya ati watho ni ukoragwo guku bururi-ini uyu ni mundu gwitwo Matiang'i uraikorwo akimurika uhoro ucio na njira ya kinyi tukirikiriria karatathi ga 14 aikorwo tukirwo arimu aria maikoragwo magithomithia language ya Githweri undu umwe na Githungu makihuthira ruthiomi rwa mother tongue maikoretwo ati makihitithia ciana na njira ya iguru muno makiria raituika ati aikonyo kuhuthira ruthiomi rwa mami ruria ruikoragwo rukihuthirwo o kundu mundu kabira yake hindi urathomithia ruthiomi rwa Githweri na Githungu no ukorwo ukigwithia ciana nyingi ino ni report ire raikorirwo ikirekererio ni Tusome program ire raikoretwo banditwo ni USAID maikorwo makiuga ati kinyitanite na thirikari ya Kenya wituika ati local languages ni ikoretwo cikirehe maumirira matari mega aikorwo hihi ni uikorwo githomithia Githweri na Githungu kihuthira ruthiomi rwa manyina hataraiko tukirwo ati riu ciana nyingi ni iraikorwo ikiurio na arimu maikorwo makinyitanira muno makiriende maikorwo magiingira thiini wa system ino njeru ya CBC witigirira ati ni maikorwo makiromboyania na maundu maria mothe maraikorwo magikwo uragituika program ino ni iraikorwo kihuthira makiria bilioni 8.88 na iraikorwo gitagete ciana nyingi muno makiria ya milioni 5.4 iria igwikorwo ati igithie na mbere gwithoma thiini wa bururi wa Kenya maundu maya mothe magatenderio wega thiini wa karatathi ga 14 ngirora cartoon ka muthenya wa umuthi ndaikorwo ngiona hena Uhuruto na hatu aikorwo tukionio ti hena karatathi kanyititwo ni mundu gwitwa aroneka tari Raila Amolo Odinga
na Uhuruto iragikorwo kana mundu gwitwo Uhuruto iragikorwo ikioneka ati hena iratathi manyitite na haha handikitwo Uhuruto to ikeherio igakanjwo nigetha ikorwo Uhuru yakioneka maundu maria makoretwo thiini wa thirikari thiini wa website yao iragikorwo ikioneka Ruto to haria mwisho ni irengetwo ikeherio to igekirwo Karaira haria rugongo na haha turagikorwo tukionio ati makoretwo magithii na mbere na maroni debt more loans more debt Big Four universal health care igekirwo na tumaritwa tunini food security igekirwo tumaritwa tunini housing tumaritwa tunini icio ni Big Four agenda iria iragikorwo ikimurikwo no riu igakioneka ati igikoretwo ikihana uguo nake Ruto ekirite kana anyitite iratathi riake akauga ni bottom up koguo ukorwo akiambiriria iria inya Big Four ikorwo arikiriirie na njira njega ikurukite uguo more debt loan debt igaikurukka cikurukite uguo icio nicio ciretwo bottom up ino niyo yagikorwo ikirikiriria ngatheti itu muthenya wa umuthi gaikorwo gicokia ngatho cia mwanya ni we wa ikorwo gitwarithania na ithuĩ thaa 2 na ndagĩka 37 ceceni Mũgambo wa Mũgĩkũyũ FM arĩ kĩhumo kĩa wega ngaikwĩra atĩ thiĩ na mbere gũkorwo gĩtũthikĩrĩria nĩguo tũgĩthiĩ na mbere tũkĩiguaga maũndũ maya